na mundu mugoti we murogi ucionekio ni waruriri niwe woigaga tiega na kera andu aitu tugwikona Isayo igire tukaninirwe mundu muwa mugitwarema Sokai magoma no majira imusariririe Ngai wanyu we watumaga na kemathike na gukoneka iritu atheru musarie itu mumenye itu mucokerere imuture oginya mukaigania nyene kwegera nigwicokera aria ndatigire irathimo we ni ukwegera nyene kwegera aria ndatigire irathimo Okiri mwega mwiroreri witu gakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo Kamau na handu-ini hamwe ha maigi tukamucokeria ngatho ni nyugitikira gutunyitirira na njira nene nguririkanie guku twi mambura-ini ma Christmas na gikorwo hihi we ndukiri uragurira mundu ucio gikiheo kana hihi ndukiri uramugurira thiguku ni ukihititie makiria amu ithuĩ guku turagutigirira ati nduna kibweka uri hau mucii especially mahinda-ini maya uikaritio uhurukite meciria na nikio muthenya wa umuthi twina mugeni wa mwanya makiria ne njui ni mumuonete haria nenda-ini cia ukinyiriria hihi agika maundu ma Ukristiano na maundu ma unduire uitu wa Ugikuyu naho tugikorwo tukimenya hihi ri akihunjagia na kanitha uriku ni father na wakimuona haha uguo na wakiona akiri nginya na kara na koguo muthenya umwe tukorwo nginya tukihunjurio na tukimenya maingi hihi makimwigie thutha wa video yake okorwo egitrend na ngwiciria murakimionire haria thiini wa TikTok yake nirakiona muini gwitwo mwigi wa Njoroge ni akorirwo agikira video iyo no mbere ndaya agitugeithie na agitwire atiriri agitagwo atia na hihi akiumete mwena uriku wa bururi wa Kenya karibu sana asante sana thank you muno Jojo ni undu wa gukinjita guku kwanyu na ni undu wa kamweke gaka ga gukihe nigetha ndikiarie na nigetha tukimenyane na mwiroreri undu mwe na muthikiriria ritwa riakwa ni njitagwo Mbugua wa Karuma na ndi mumbui wa mbari ya Marigo na rika ni Mwangi ngacoka ndakiuma mucii ngagithie kanitha-ini ngetwo Reverend Father Boniface Mbugua na ndungataga na kanitha witagwo the full title witagwo Ecumenical Catholic Church of Christ ritwa riria ari mabuku-ini ma thirikari witagwo Ecumenical Catholic Church of Christ koguo nie ndi father wa Catholic no ti Roman Catholic iria menyeretwo ona gutuika kihumo giakwa ni Roman Catholic in fact ni kuondereirwo ni kuonjiareirwo ni kuothomeire ona seminary na maundu mothe no ndakirikia gikiuma gikiingira kiungano kiu gitagwo Ecumenical Catholic Church of Christ na no undu wa gitumi kimwe tu andu acio marakionire ng'enda-ini ni maronire nie ndi na mutumia na ndi na ciana na tondu kuria mwena uria ungi matigitikiritie ri nikio nie ndakionire ndikihota guikara hau gikiingira thiini wa kiungano kiria kiretikiria kana kirahe rutha rwa gutungatira Ngai to ria njitite nigetha ndimutungatire na bado gigagituma ngihikanie kuringana na mutugo na miturire ya andu aitu a Gikuyu. Thank you so much. Rugomera hau ugo ni ujitikire gwite Father Boni di kana we ukiugo na nitwakena muno na ukari na gukorwo hihi ukienda kwandandura maingi megie family yaku na hihi na gukorwo we father na nikiuria andu ingi marayuragia atiriri ithui tuwi ati father ingi kana father in fact we father matihikanagia ni gukoragwo na horo wa sisters na hihi matikehikaga no andu ingi matie mahota gukorwo makiunderstand atiriri ni ukitagwo watutariria ati ni ukuma thiini wa gukorwo mwena uyu ungi wingire riu handu ukinya handu ni ukuhikania tutaririe na ingi thiini wa deep kaire tuingirite thiini wa video no na trendagio turi atiriri what happens ni kinya riri kuri kinyaga ukeigwa wita father ni ngwendere guingira mwena uyu ungi ngieta na muci ugicoka thiini wa kirikaniro ri kana ibuku ria Ngai ri Ngai arikia kumba mundu ombire Adam kuringana na ibuku akiona mundu ucio ndagirire guikara riki wika koguo akiona ni wega mumbire muteithia niguo na akimumbira mutumia wetagwo Hawa koguo ri kuhikania ngwiciria nikio niguo watho wa mbere thiini wa ibuku riake
ria Ngai ati mundu ni egutiga ithe na nyina manyithanio matuike ki na ti andu metwirire ni Ngai utwite uhoro riku ucio ungicoka uthome thiini wa kirikaniro kiria kieru ri thiini wa Timotheo ri ni ugite wega koiga qualities iria ibatie gukorwo na muthinjiri Ngai kana mundu uri uratungata thiini wa kigongona ria mbere akoiga akorwe muthuri wa mutumia ki umwe acoke akorwo atari muriu wa njohi na akorwo atari mwendi mbeca koguo ri uhoro wa ukorwo wina mutumia ri wi thiini wa ki wa kirikaniro ati ndungata no nginya tondu ona ni hataragirio atiriri ungihota atia gutongoria kanitha angikorwo ndungihota gutongoria gwaku mucii nituranyigua koguo ri mati maundu menja wa kirikaniro wacoka hahe handu hangi thiini wa ibuku riu ugite atiriri ria Timotheo ati ni gugoka dini ikagiria andu gwika atia kuhikania okay ndikwenda guthii gitariria maundu mau to tikio kihunjio kiria kio muthi na ni maundu manene but I just want to mention ati kuhikania gwi thiini wa watho tungicoka nginya miciini itu ri ni tui mwana aciarwo arerwo agimara the next thing agirire gwika atia kuhikania nigetha arihe thiri tondu we ni wagiciarirwo nawe no nginya uciare nyukwa na thoguo na nigetha kiruka kia andu gitigeke atia you know human species you owe that responsibility kuri the othe kuri nginya the humanity ati mbeu yaku ndi nororo uguo ndunagithira oro uguo and riu ndwita riu twika thiini wa kanitha ukarora ndwika ni mui andu aria matwika fatha ni andu ogi muno ungikorwo utari mugi ndungikunurwo thiini wa kanitha ona ungigwa igerio ciaku ndungika atia koguo ri andu acio ni mbeu njega no ngirora ona ngirora tia fatha ingi makire miri miuru ni andu ega muno riu we woya mbeu ici njega wacikia ki irima andu hawe mbeu ici njega mbeu iguciarira ciana njugi mbeu iguciarira ciana thaka na nungaru mbeu iguciarira ciana ingiteithia bururi na humanity in future woya andu ayo othe tuge na gikuyu wa mahakura okay you made them into eunuchs wamera matigeke atia koguo ukuo oguo ri ndurahitiria o andu ni urahitiria nginya Ngai to ni twaina watho wake no ru mau ni maundu mangi then he kaundu gaka konekaga thiini andu matari mataukirwo wega niki gitumaga abatiri matikahikanie kiria gitumaga andu abatiri matikahikanie ri ti ati nigetha ati nio makuhiririe Ngai gukira andu aria angi aca tondu heka aspect kau andu monaga ati fatha hikania riu ni atuika mwehia koguo ni gukiuga andu aria othe mahikanitie niki ni gukiuga kihiko ni kiuru no anyita na nikio ndakwira kiundu kiu kiarehirwo ati gwendini igoke kagiragia andu gwika ati iramuonithia aria mahikanitie ni oru it is not true andu aria mahikanitie ni ega ciari aitu ni mahikanitie nikio matuciarire ithui ni turahikania na andu megutura mahikanagia nigetha njiarwa ciongerereke koguo kiria giatumire kanitha ihitukia andu matikaikanagia tondu ririkane atumwa Jesu ni mahikanitie thiini wa ibuku ria Ngai nduiguaga taru kwiragwo thiini wa kanitha mundu uria watigirwo kanitha thiini wa atumwa ri etagwo Peter nitiguo na niwe kuringana na kanitha tuga niwe popo wa mbere Peter ungithoma thiini wa Bible ri he kundu kwiragwo Jesu ni athire kuhonia o mathaini roa wa Peter anyita ahonagia mathaini ro wa Peter atari na mutumia ena mutumia kugo Peter ni ari naki na to Peter in fact historically andu aria mathomete tradition yo mathoma ri atumwothe a Jesu mari naki na atumia no umwe tu John no we utari naki no aya angi othe mari naki na atumia na ni magitigire njiaro na ni maruta mawira mau kugo guokire hagutwika ati abatire matirehikanagia kiria giathire ri uhoro uyu is just a discipline okay ni ka regulation ni ka discipline tondu kuonekire atiriri na to discipline tu it is also financial and economical tondu gwathire thiini wa miaka iyo historically ri kanitha yakiri na maundu no ni kuginyanaga hindi ria yaheirwo rutha tondu umenye kanitha ya mbere was a persecuted church atumwo mahurirwo mboko nyingi muno na manyarirwo muno ungithoma kirikaniro-ini makirira witikio riku gwakinyire hanigetha riu matige kuhurwo matwike riu nio marathana thiini wa mwaka wa miaka ya 300 to 400 BC kuria thiini wa Rome you know Rome nio yathaga ndiu kana ni history yo to maya ni maundu ma history Rome tariu Jesu tondu ari kuria Israeli ri ambithirio no mundu wetagwo atia Poncio Pilato Poncio Pilato ari u
ari Judas nĩ kũmũkunyanĩra. Poncio Pilato rĩ nĩwe warĩ gavana wako wa bũrũri ũcio wa Israeli hĩndĩ ĩyo, na Poncio Pilato arĩ mũndũ arĩ Mũroma, tondũ atũmĩtwo nĩ thirikari yake ya Roma, tondũ thirikari ya Roma nĩyo yathaga thĩ yothe. You know, the Roman Emperor arĩ mũndũ very powerful, ya colonize mabũrũri mothe na thĩ ng'ima. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aya makinyire kũrĩa Rome rĩ, Rome ĩgĩtĩkĩra embrace kanitha. Na embrace kanitha nĩkĩ? Tondũ ũmenye nĩ ũndũ wa gĩsiasa rĩ, nĩ yanjĩtie kũhũrwo, ũkona nĩ lose their powers. Ĩgĩcoka ĩkĩona andũ mareita Kristo, andũ ahoreri, andũ merĩtwo wa gũthwo rũrũ garũra kĩ rũrũ rũngĩ, andũ merĩtwo mũndũ agũtunya nguo ya igũrũ mũno na ya thĩiniĩ, andũ merĩtwo ũhoro wa kuohanĩra, andũ marerwo nĩ wega kũhe authority ya thirikari gĩtĩo na maũndũ macio mangĩ, ĩkĩmenya aya nĩo tũkũhũthĩra gwĩka atĩa remain in power. Koguo Constantine akĩ embrace kĩ Ũkristo, embrace Ũkristo rĩ, ũgĩthiĩ rĩu ũkĩgĩa mĩri, tondũ nĩwoywo nĩ thirikari yake Emperor rĩu tarũ mũthamaki ũcio rĩu ratha thĩ yothe rĩ nĩ ahiũkia Ũkristo, na Ũkristo wĩna pope wao haha. Koguo rĩu mathire makĩthondeka thirikari, Emperor araikara haha na pope agaikara ha, wanyita rĩu githĩ kanitha ndĩaingĩra. Rĩu kanitha ĩrĩa na gũkĩhĩtũkio watho nĩ Emperor ũngĩ wetagwo Theodorus thĩinĩ wa mwaka wa 370 or so, akĩhĩtũkia kuma ũmũthĩ dini ĩrĩa harari thĩinĩ wa kingdom itũ nĩ yake nĩ ya Ũkristo. Tondũ Kristo nĩguo o matiarĩ na nia njega, no nĩ marona aya nĩo tũkũhota kũhingĩrĩria na nĩo megũtũteithia. No rĩu nao kanitha nĩ yatuĩka powerful, tondũ nĩ metĩkĩrio maũndũ. Koguo nĩguo gwathire. Koguo rĩu kanitha ĩgĩtuĩka gũtuĩka kũhinyĩrĩrio, ĩgĩtuĩka nĩyo thirikari kũrĩa kĩ na kĩgĩa nĩ gĩikaro kũ Roma, tondũ nĩkuo gwakĩrĩ center of the world. Then thutha ũcio rĩ, thirikari ya Roma rĩu Emperor ĩkĩharagana ya gĩsiasa, no watigwe mũnene. Ũmenye thĩ gwathagwo nĩ Emperor, mũthamaki na pope eha. Mũthamaki nĩ oragwo nĩ aninwo, no watigwa gĩathana. Koguo rĩ yonaga andũ magĩthaka kanitha ti ya gũthakwo nayo, especially the Roman Catholic Church, because it still rules the world. Nĩyo yathaga kĩ ũngĩrora maũndũ mau mothe. Rĩu yatuĩka nĩ yagĩa thirikari rĩ, nĩguo rĩu guokire maũndũ maingĩ ma ngucanio, tondũ nĩwona nĩ marenda kũ remain spiritual na nĩ marenda bado kũnyitĩrĩra andũ thĩinĩ wake wa gĩthirikari, nĩwanyita. Koguo rĩu nĩho manjirie rĩu maũndũ mau ma gwĩtukanĩria maũndũ ma gũkũ thĩ na maũndũ make ma igũrũ, tondũ ĩna responsibility ya gũtwara andũ igũrũ na ĩna responsibility ya kũrehe thayũ thĩinĩ wa Rome na thĩinĩ wake. Koguo nĩguo yanjirie kũrehe maũndũ ma compromise. Compromise nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkuoya gaka nĩgetha andũ mahorere na ithuĩ tũmaikĩrie karĩko. Ta rĩu wanjũria tũkĩaria ũguo nĩ tũkũranagia kĩũria kĩu nĩ njũĩ nĩ kĩrĩũka. Mũthenya wa ira kana hau ũguo rĩ, baba mũtheru nĩ araririe ũhoro wa homosexuality. No anyita aria ũhoro wa homosexuality, andũ rĩu marakĩambũrũka kĩkĩ, tondũ we araugire atĩrĩrĩ, andũ aya tũtikũmate moka nĩ meke atĩa nĩ marathimwo kanitha-inĩ. Why? Ũreciria nĩ watiga gũtuĩka wĩhia? No ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thirikari iria ciĩkuo iria powerful rĩ, tarĩu tuge America na Europe na kũrĩa kũngĩ rĩ, matira araũ kana matirenda kũdo business na andũ mataratũgĩria ũhoro wa kĩ LGBTQ kana tiguo. Rĩu ũmenye Pope is a president. Yuka nĩ ũyũ ũguo. Pope akoragwo e rais. Hega video ndekire TikTok na andũ ndiũka nĩ makonire aingĩ, but they never understood. Thirikari ya kanitha ndĩrĩ rungu rwa thirikari o yothe. Thirikari ya kanitha ĩtagwo the Holy See. Ĩtagwo the Holy See. Na yathanaga kuma gatũra kanini mũno getagwo Vatican City. Koguo Pope nĩ president, agĩũka gũkũ akaguaga ngwarinde ta ma president marĩa kĩ. No ũmenye to president wa hori no president wa thĩ wa kanitha. Koguo citizen a Pope nĩa mũgatoreki wothe wa Roma wĩ handũ harĩa kĩ. Koguo thirikari ici nĩ cimetĩkĩrĩtie, ta nĩkĩo rĩu tarũ gũkũ Kenya kwĩna ambassador, no rĩu ena ũkanitha na ena ũthirikari metagwo nuncio. No anyita. Koguo ena ũkanitha na ena ũthirikari. Koguo nĩgetha Pope ahote kũdo business na America rĩ na Europe rĩ na mabũrũri marĩa mangĩ powerful rĩ, no nginya akorwo na compromise ĩrĩkũ. No anyita. No nginya aregerie kamba nĩgetha rĩu ahote, tondũ watha ici mũkwĩrwo warega ũguo ambassador aku tũmaingate kuma kũ kũrĩa kũngĩ twĩke ũguo. Koguo nĩkĩo ũrona akĩ compromise
maundu mau ma compromise nimo ndakwira matumite nginya mokite magitwara uguo nginya gwituika father matigeke atia matikaikania tondu riu ningi ri father riu tondu nio mara control utongo uyu wa kanithari na indo ici ciothe cia kanithari tondu fair niwe in charge wa maundu mariku riu angikorwo ena family tani ri miaka iyo gwatuika atiriri ni ndoka parish ni ndagurirwo ngari ni magura migunda ni meka maundu maya mothe ni ndita mundu ri ndatua guthii ngutigira indo icio ngutigira mutumia wakwa na ciana ciakwa kanitha ni gutonga kana ni guthina ti guthina ya thina riu kanitha ikimenya andu aya nigetha matige gutigira kao na ciana ciao maundu maya ri uria tugwika ni kumahakura ndiui kana ni uthomaga thiini wa hirikano kwi andu he handu eta uhoro wa Philips and era uhoro wa the Ethiopian eunuch ni mundu aria marutaga wira thiini wa micii ya thamaki mahakoragwo niki tondu maraheo indo ciothe makaheo mbeca makaheo maundu maria mothe no makerwo kindu mutangika ni guciarana mwahota guka guku mwenjie gukomana ari aitu na we wi ngombo no anjia gukomana mwari wa muthamaki no no athukia that bloodline nikio mekaga atia so the same case niguo kanitha ikite ikahihinya andu aya nigetha riri we ugutura ta riu gutie mundu ikaraga eta mufea anyita mufea ona ndoi bei ya mutu akimenya ireko na irehagwo haha matega maihurite yo muthea ndoi bei ya nyumba rent tondu arutaga ku akirwo nyumba na nginya turamomorwo tunini agakirwo kinene anyita muthea ona mukigio ni Petro we ndaragio tondu ariri o kiumia arakiheo budget ni mbeca cia gwika atia koguo uraikara maica maria mothe okwenda muikarire mwega na maica maku mega no nawe tutikana igue ati ni uraturehera mutumia ukaiga niki maundu mau mangi ndugiritio tondu ukiri o mundu no ndukarehe mundu officially he rwimbo rwaibirwo ni mzima akiuga kanitha-ini no ngeka atia kanitha-ini no ngoka mufea ni no ngoka muthenya parigisi njuge kana gaka ni kau angiatwarirwo ihenya rwaritha koguo riu andu mahingicanagirwo meciragia ati mufea tondu ndahikanitie niwe mundu muthingu ati anga ni uthingu anga kihatire tondu ona ni ndita mundu wina muthuri ndirabatie gutuika muthingu wewe na muthuri wa gwaku ri ndubatie gutia kihiko giaku ni uthingu waku uguka tondu riria mwakomaginya na mukaguo ni mehia ngari kwihia murehia hasa githi ngai muragocithia maundu maya thikagiria Pastor Susan ni agukwira uria watwa ni agukwira atiriri ugika maundu maya ni ngai ureka atia koguo ti mehia koguo riu ndakutariria maundu mau nigetha umenye kiria gitumite giatumire afya mero matigeke atia it is nothing ati uhoro wa ngai gatikana niguo ukuhiriria ngai asa it was all political it was all economical ni maundu ma tondu otherwise riu thaici as we speak the Roman Catholic is the richest institution thiini wa thi yothe tondu riu nao andu ao ri mararogota indo magicokagia nako mundu uyu ndari ciana agatigira ona akanyumba ndari mundu agatigira koguo utongo ucio wothe ugutigwo ki kanitha-ini rugamira hau uguo mundu gwetwo Father Tony riri Father Bonnie, sorry for that. Hey, ndenda twariririe horo wa riri video ino yakorirwe getrend na haha ni horo andu mena ciuria igirire ciriho ni riri o Cristiano na tradition eti ni tuona we no ekira githi giaku na no nguciria no wakiruta wacoka waigira video ingi we naguo na cia the tradition way and andu ni marauria riri what is happening na niki kiratuma wikio kio nikio likia mbere kiria ingienda hihi kuriria mwiroreri uria number 2 nguciria riria wa muragwo kana hindi iria weragwo riu nyita githi gikithii ukahunjie kana ukere andu horo mwega wa matuini kwina oath kana hihi kwina Biblia ria mundu ehitaga mihito iria ehitaga mehitwe wehitire hihi tutondu tutiakiriho na gutiakiri tutikiwiri no ikinya handu gutwike kuringana video ino ri mehitwe no ikuhingie kana hihi no kurundu ira ku affect thiini wa hujia waku ni wega muno Jojo reke tuge wa mbere video yo ni rathire muno na irahota gukinyira andu aingi and I was very happy tondu uguo niguo ngai arutaga wira nie ngimika ndieciragia ni gwika atia tondu ni njika video nyingi kwi nyingi itrendete ningiona gukireyo but cia maundu mangi no yo ndieciragia ni gwika atia ni guthii uguo no nake ngai ri rikorwo ni ihinda riake riayo ria gwika ni gukinyia ndumiriri iyo kwina thina umwe thiini wa
gikuyu gitu na andu manyite wega because data muthĩnjĩri Ngai ka mutungatirire me I deal with society na ni I have my ear on the ground nigeragia muno guthikiriria maundu maria marathie ki bururi-ini na matura-ini na kuria kungi nigetha hote kumenya atiriri ona ngihunjia taru ona andu amona mahunjio makwa ni mauga muno I'm very practical tondu ni njaragia maundu maria mekuo na maria marekika tondu he kaundu njuga atiri tau Bible yandikirwo miaka mingi muno mihituku iyo ni history. Are we living history now? Taru Jesu ri ungimunengera kamera iri ari no ahote cooperate Jesu ungimune computer no ahote kumoperate anyitha Jesu athia na bunda thai turathi na ndege na ngari so times have changed no anyita koguo ngihunjia mahunjio makwa nguhunjia na maundu maria relevant maundu maria mekuo na marekika hindi iriku na thiini wa Gikuyu nation thiini wa bururi wa Gikuyu kwina bara nene muno irathi na mbere bara gatagati-ini ka andu mena unduire na andu mena ukristo na bara ino ti hindi yanjia bara ino yanjirie kuma miaka ya tene o hindi ria muthungu akinyire ku guku tondu muthungu okire akirehe religion kana ukristo na njira reke tuge ndiari nginyaniru tondu andu handu hakwa ri tharu turaria ri tura convince andu na ciugo citu ithe tiguo no hindi yo andu manyuithagio kia hinya no anyita tondu guoka muthungu na guoka mufea niyo igwa andu makiuga gutire muthungu na ki na mufea no anyita tondu ore maroneka mekimwe muthungu oka gukolonize andu nake mufea oka kuhunjiria ki andu kuo moneka ta mekindu ki kimwe but it is not true tondu mufea agire guka kuhunjia injiri nake uyu agioka gwika maundu ki make so bare yo yanjiriirie miaka iyo tondu andu aria magarurukire magituika Kristo ri ni manjirie kumenwo ni aria matigwo ki undure-ini makonekana tari sellouts the same case aria matigwo undure-ini ri makoneka tari backward ni andu methutha mani maundu mahituke na gukianjia bare iyo na niguo yagiukire nginya hindi ya mau ukigua ni kwagia na mau na the collaborators okay kwina ngati na kwina itungati no anyita koguo bare iyo ti hindi yanjiriria na even until now ni uraigua nginya andu ni mareta ithuĩ twĩ ciana cia ki cia mau ithuĩ twĩ itungati ithuĩ twĩ ki na wale angi makoiga ithuĩ twĩ andu a roho ithuĩ ni Jesu anyita na andu makanjia mugucanio ucio but I would like to say one particular thing gukorwo wi Mugikuyu ri is not by choice ni ndaciarirwo ni mami na baba ngikora thiini wa mucii ndire na choice ya gucagura nduike Mugikuyu kana nduike mundu kana mundu kungi toni ni guciarwo ndeka atia ndaciarirwo ku na ku mucii ni kuo ndamenyeire maundu ma mbere ona itanatwarwo kanitha-ini ku mucii ni kuo ndamenyeire kuga ni thengio ndaheo gia kuria ku mucii ni kuo ndamenyirwo kuga ni sore ndahitiria uri ungi ku mucii ni kuo nderutire guikara ta mundu mundu wakwa waimire thiini wa mucii uriku ucio ngicoka riu ndaima hau ri ngigitwarwo kanitha-ini ngianjia kuonio traditions ingi koguo hatire gitumi gia kuga atiri riu ndatuika mukristo ndatiga gutuika ki Mugikuyu tondu Ugikuyu ndi hindi ugakuma wende kana ndwende taru miaka iyo ina yo ri Jojo wi muthuri ri tungimenya nduri wekwa atiri tugwika atia tutigugwitanira ithe tiguo koguo kurua ri ni Gikuyu ka ni Ukristo ithe ti Gikuyu koguo ona aria maroiga ri ni no mundu taru ndi moragia atiriri mundu regia atiriri makiaria uguo akorwo ni waruire then you are into traditions no akorwo nduri warua ri then ni tugicamanie thutha wa hema tucire koguo haha hatire kiria ndageragia kuonania ri ni that maundu maya no nginya tumenye uria mego coexist tondu ni ma Ukristo no wagiuka na Ukristo ti muru let me say that clearly tondu ni ongorwo he mundu nyendete ni Jesu ari mwarimu mwanyita na korwo andu no maikare kana mafurumirire maundu maria Jesu aigaga ri in fact ithe no kwagira ndari handu Jesu particularly ti kanitha mwanyita andu banyite wega ndi ndiraria horo wa kanitha ndiraria Jesu ta mwarimu Rabbi Jesus the teacher Jesu akihunjia na akiruta mawira make ma unabii ari mundu mugi muno na arutire andu guikarania wega arutire andu gutia unduire wao arutire andu guikara na thayu taru Gikuyu kigeithania kiuga thayu ithe tiguo ucio thayu ithe tiguo tuhunjagirio ni Kristo no riu ri
kanitha gĩũke kĩgarũra Kristo ĩgĩthondekera Kristo Kristo ũrĩa ũkũmabĩba thĩinĩ wa biacara ciao, Kristo ũrĩa ũkũmabĩba toguo ndakwĩra kanitha oimire gũgĩtuĩka ũroma na kĩ magĩthondeka Jesũ ũngĩ ũrahinyĩrĩria kĩ andũ, tondũ ta rĩu rĩ Christianity nĩ ndini ya wendo. The main point ya Kristo nĩ kwendana, tiguo. Na rĩu andũ aya maramena aya angĩ rĩ nĩ a Kristo kweli? Haya, then tũke thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nakĩo, I will tell you one thing, Agĩkũyũ arĩa marathikĩrĩria, Gĩkũyũ is local, niguo kana tiguo? Ta rĩu ũngĩrora Gĩkũyũ rĩ bũrũri witũ ũkinyĩte kũ? Ũthiũrũkĩirio nĩ irĩma inya, tiguo tugaga, Kĩrĩnyaga, Kĩanjahĩ, Kĩambĩrũirũ na mĩtambũrũko ya kĩ ya Nyandarũa. Kau nĩko gabũrũri wĩna mangai witũ aigana ũguo? Ngai ũrĩa mũmbi wa maũndũ mothe aiganaga bũrũri kau? God is greater than that. Kuguo nĩ wega kũ look beyond, okay? Tondũ rĩu arĩmĩini hau rĩ nĩ kuga maũndũ mau mangĩ mothe ti ma bata, mau mangĩ mena kũu nja wa irĩma icio inya. But that is not true. Kwĩna arimũ angĩ na anabii angĩ na athomi angĩ na maũndũ mangĩ mangĩteithia andũ mena kũu nja wa irĩma irĩkũ icio, na nĩho Jesũ arokĩra. Kuo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũgĩthaka roka rĩrĩ wĩ Mũgĩkũyũ, no waimagara wathiĩ step ĩyo ĩngĩ rĩ nĩho Kristo ũreka atĩa ũrokĩra, tondũ Ngai wa Gĩkũyũ, Ngai wa Kristo, Ngai wao, Ngai niĩ njũĩ, Ngai nĩ ũmwe thĩinĩ wa kĩ wa thĩ yothe, ũrĩa wombire indo ciothe. Ngai mwene nyaga, ũcio tugaga mwene nyaga, tondũ hena tofauti wa Ngai wa Kĩrĩnyaga na Ngai mwene Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ ũcio tu ikaraga hau Kĩrĩnyaga, no wĩna mabiũ Ngai ũrĩa igana no aikarire hau. God is greater, is the maker of the universe. Thĩno tuonaga na ĩrĩa tũtonaga nĩwe mwene indo ciothe, kweli no aiganĩre hau. Koguo no nginya andũ mamenye gũikarania na thayũ, mamenye atĩrĩrĩ arĩa marathiĩ beyond rĩ nĩ ta ukiuma primary rĩu ũgathiĩ secondary, you are going to another level. Na ndũngĩmena mũndũ nĩ tondũ nĩ ambatĩra kĩwango kĩu kĩngĩ, na akora atĩrĩrĩ haya thĩinĩ wa outside hena mũndũ ũngĩ mwarimũ ũretwo Jesũ, na niĩ tondũ ũbundithio wake nĩ ũrangenia rĩ I embrace it. No ndinariganĩrwo gũtuĩka kĩ kũrĩa nyume, tondũ nake mũthweri uga mcheza kwa utunzwa, na ndinatiga gũtuĩka wa gwitũ tondũ nĩ ndatuĩka wana kĩ wana kũu. Koguo andũ aya no nginya, na by the way doctrine ĩno thĩinĩ wa kanitha Gatoleki ĩtagwo incarceration. Okay, andũ mathiĩ magungu incarceration. Koguo niĩ nginya thĩinĩ wa kanitha ndirĩ ũndũ njĩkĩte wrong. Ũngĩrora thĩinĩ wa kanitha ndigũkũhenia, abe othe abatĩrĩ othe Agĩkũyũ ranyita nĩ athuri a kĩama. Mũndũ akũndũrwo the next thing wĩragwo no nginya wĩingĩre kĩ, tondũ wĩ mũthuri wĩingĩre thĩinĩ wa kĩ wa kĩama. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri wa kĩama nĩ wa gwĩka atĩa? Ithuĩ twagũtũmwo kĩama, ithuĩ twagũtua macira na kĩhoto, ithuĩ twagũtongoria andũ, ũrĩtongoragia andũ me igũrũ rĩa nĩ ta rĩu mũgĩtũma kahĩĩ kũrĩ andũ aru. Is that possible? Koguo no nginya mũkinyie kĩ and they embrace. Ũngĩũka ta rĩu thĩinĩ wa gũthiĩ kanitha no wone ũkwĩrwo atĩrĩrĩ watwara maũndũ maku ma kwanyu rĩ mathĩna maku rĩ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũtara ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria no ndaigua rĩ tamba ũcoke na mũciĩ wambe ũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩ maũndũ ma kwanyu, tondũ no wĩciria atĩ nĩ mahoya atĩ nĩ ũhoro. Ta rĩu andũ aingĩ mokaga na mathĩna maingĩ mũno, no wathikĩrĩria mũndũ ũyũ wathikĩrĩria niĩ ona mami amenyete anga nĩkĩ rĩu rĩ niĩ tondũ nĩ mwamenana na mamu wanyu mwamenanĩra kĩ ingĩhoya atĩa ũhoro ũcio ũrenda ngũhoere wĩke atĩa? Ithuĩ ti ũthiĩ wĩiguithanie na maitũ guo niĩ ona ndekire ũguo tũkĩrũa na baba tũgĩtania kĩ nĩ mwarũa na thoguo niĩ ndĩrokĩra niĩ ndĩ wanyu amba ũcoke kwanyu mũiguithanie na kĩ, tondũ ũmenye mũciari nĩ Ngai yaku ya kaigana between Ngai yaku ya kerĩ na ndungata ya Ngai nũ mũnene? Nĩ mũciari. Ngai yaku ya kerĩ nĩ nene gũkĩra kĩ ndungata ya Ngai, no anyita. Kuo mũciari ena bata, na Ũgĩkũyũ wothe ũkoragwo summarized kwĩ watho ũmwe tĩa thoguo na nyũ. Rĩrĩa ũraracia nĩkĩ ũreka? Gĩtu gũcokia ngatho kũrĩ aciari na gwetha kĩrathimo kũrĩ aciari arĩa makũhe mũtumia, githĩ tiguo? Haya ũkĩruta maũndũ mau ma ta mbũri icio irutagwo cia kĩama kana kĩ nĩkĩ ũreka? Githĩ ti kuga nĩ wetĩkĩra wĩtĩkĩrio kuma kĩwango kĩmwe ta ũrĩa waruire rĩ rĩu nĩ ndetĩkĩra rĩu nĩ ndatiga gũtuĩka mwanake nĩ ndatuĩka kĩ mũthuri, githĩ tiguo? Hau mehia meha. Haya woka kwanyu rĩ ta rĩu gwakorwo twathikĩrĩria rĩ ũkorwo twarora mathĩna maku rĩ we twakora nĩ wahũrire cũguo no anyita, na rĩu rĩ mahoya haha matiĩteithia cũguo akiuga ũtangĩmũrĩha na mbũri rĩ
undu ucio ndageka atia riu nie ndakwira thie ta twara mburi iyo ya cuguo wiki atia mbugu iyo ri na ndiraheo cuguo akiri mukuo cuguo ndari akua ni mukuo no ari o muoyo niki tondu hari na mundu twitwo ki ithe tiguo andu macokanagia gikuyu-ini he mundu twitwo twaragirwo mundu uriku ucio tondu twitikagia ona thiini wa watho wa maundu ma witikia wa kanitha tugaga atia ni twitikitio horo wa muoyo wa tene na te ihini kwa andu aria makuite ti gukua makuite no gukoma mekite atia makomete ndiu kana ndagucokerio horo uria kwendaga koguo the point ni atiriri nie video ndiramikire nigetha nyonani atiriri ni uronire ndirajirie na nguo cia utungatiri na iguru no thiini ndina ki unduire wanyita kuonania atiriri nie itanatuika mutungatiri ri ndambite kuma thiini wa mucii kuyu ngonio mituge na mikarire ya ugikuyu ngatuika mundu nwanyita itanatuika mu Kristo because which one is greater humanity na Christianity ni kiki nene ni humanity ni nene gukira ki na andu aingi taruo no ngirora so many bad Christians they are bad because they are not human nwanyita ndu kana nduri wona nduri waiga uyu nginya umundu ndari nduri wona mu Kristo tari umundu nginya ndari itio nginya ndimutana ndangihe mundu kindu nginya athiaga ni aturikire tondu ndari na umundu ni uri wona mundu wina umundu na ti mu Kristo mekuo tariu andu acio maraiga ithuĩ tutirũmagira u Kristo twina kiri matie na umundu ithe matie na umundu matirarora mĩciĩ yao wega matirateithia andu matura mwameta gwina kaundu gaku ithe matireka uguo koguo ri umundu niguo wa bata koguo nie ndambire gutuika mundu ngicoka gutuika ki mu Kristo na ndatuika fatha kana ndatuika mu Kristo njoke nduike tondu riu ningi watuika mu Kristo ri no nginya tuike mu Kristo mwega nigetha tuike fatha mwega tondu riu ningi ni ugukora unginake u Kristo wake ni ki ni muru koguo ranjia wambe tuika mundu mwega ucoke riu ngoni wagitikira u Kristo tuika mu Kristo mwega nigetha riu ucoke tuike fatha mwega wanyita otherwise maundu mau ma gutwarana ri ugukora wi fatha utari umundu uraruma andu gikimeraga maundu mau mothe so we are all human beings na tumite thiini wa mĩciĩ itu tuhe mĩciĩ itu gitio tuhe unduire witu gitio tuhe maundu maria metani matutuite ithuĩ gitio nigetha ona twatuka u Kristo tutuike a Kristo wega asante nigura tuhutie horo wigiriri mawatho kana hihi mihitwe ria mundu oyaga hindia araingira handu riu nigukuritie kiuria kiu na nikio ndenda unjokeria riri mihitwe no woire ri ndingiko affect in any way gukorwo gika maundu mayoreka nitona rimwe ni raingira uguo kaigira mugithi ukaina mugithi na I understand you as a person no but ground ya Cristiano makoragwo moe ati father pastor mutungatiri ni andu very holy matigukorwo magika maundu matamariko tamaya and again gukorwo ndituona atiriri you have the color you are doing the traditional way you have a family mihitwe no gutihande hutitie ati no ikuheka no igeka undu wa mbere ndeke nyambe kwire undu umwe Jojo ngwirire andu he andu ngwirire ndakwira andu ni macenjirie Jesu magithondeka Jesu wao utari Jesu uria tu ungithoma thiini wa Bible the New Testament the gospel wone maundu maria Jesu na muikarire wake ri in fact yona andu ngi ukwenda njama ucio muno nwanyita tondu ari mundu wa andu na ndari mundu wa gucagurania ndari mundu wa guthutukania ungithoma bio yakwa thiini wa TikTok hau wi ni njugite nie ndi murata wa ehia ariu andu aria othe matonekaga me mari afata andu rejected nie ndi murata ki wao to nio ndumitwo ndungatire ngacoka ngakwira atiriri nduri hindi ungi separate kana ungioya u Kristo kana witikio waku tari kaundu keriera-ini u Kristo waku wagire kuabsorb utuike we nwanyita maundu mau mothe urathomithio ri na maria mothe uthomete umaikire thiini waku they become part of you na matuika part of you riu we no wigayanie nwanyita na riu wi mundu ri wina mabataro maku na maundu maria magutuaga mundu kana uraikara thiini wa society taru ithe ti thiini wa society thiini wa society ndahingurira radio yakwa ri ni anjia kuina rwimbo rwa nyamu ni ihakwo maguta riu ngeka atia ngahoria ringi wikarite uguo ni wahumburia ngatheti ni wakoraga story keho kana maundu maria marathie na mbere what should you do as a Christian wagirire uabsorb maundu mau
nigetha you become part of it umenye how do I handle these things taru rwimbo ni entertainment is it bad for a human being to be entertained ku entertain with ti undu wa kawaida na entertainment taru ri andu acio the mainite nyimbo icio ri iheo mahetwo no ngai ngai na heko ngai niyo mahete iheo ri turarega gukenera iheo ciao niki we mwenyewe taru nie ndi talent nie ni dancaga muno ni nyendete go dance ithi ngai uhete talent iyo da dance ri ndathukirio kana nginya riu hindi ciothe tugure turugite no ayita ati riu ati no kigoco it is not so tondu nie ndire o mundu then horo wa mihitwa ri no ngwire atiriri mihitwa ndire handu irokanira na what I did tondu nie ndehitire muhitwa wa gutungatira ngai na gubundithia kirindi kianga kugo nie video it was a lesson ni gubundithia ndekaga atia tau he mundu wanjuria kinjuria niki ngimwira atiriri ici cietagwo teaching aids ici ndahuthira cietagwo ki teaching aids ndira cihuthira nigetha thomithania andu mamenye kaundu karia ndirenda kuga tariu ri githi kiu ni ndakwira ndina githi ri githi kironania ndiki ndi father nditiguo haya na ngui icio ingi ciothe cia ubatiri ndia ciaura haya ndacoka ndatigia ki cia unduire ikawa unduire nditiguo ugo cio ronania ki irada kaundu taru korodiari na cuko cio mundu angiamenyire ati ndirari horo wa unduire no anyita cuko kiri na mehia aciari mundu ekira cuka ni atuika mwihia he handu ugite watho wa ngai 10 ndugekire cuka no anyita haya the next thing ri ndaikara thiri ngikireherwo ndina rucuthi rwa ng'ombe rucuthi ni rwa kuhura ngi na rwa gwika maundu bangi rwina mehia rukuite mehia mariku kiria kingi ndareheirwo ni karuhia nditiguo ruhia ri ru representaga ki Daudi agitiririo maguta maimite kiini ruhia-ini andu magikururwo ri aria makururagwo tari uri tiga gwaka thoreki ndindi icio ingi ciothe makunagirwo maguta maimite kiini kuo ruhia ni ruru kana ni rwega angikoro ruhia ni ruo ruratua mapasta tariu ndirari he murata wakwa muno witagwo Mwangi Zakayo my neighbor haria pastor reverend ni atwikire reverend na ageithike muno agururirwo ndari akururirwo ni bishop JJ maguta marutirwo kiini ageitiririo maguta nigetha amurwo marutwo ruhia-ini kuo ruhia ti kindu kiuru no andu mateaga mbao ni kwa gwiciria ruhia ti kindu kiuru horo wa kurathima ri tariu what I did next horo wa guita oguo ri ni kuonania atiriri we are uniting ourselves na our ancestors no anyita tondu andu maiga ni ka ngomi niki andu aria othe rau manyua njohi no na makiuga reke tuitere ki ngomi anyita what are you doing ngomi ni ki ngomi ni andu aria itumekire atia mahurukire nditiguo aria mathiete okiri-ini aria me toro ni gukoma mekite atia ndira hau haha kiuria niki gitumaga kuri andu matoe niki gitumaga ringi andu maitiririo uguo ona no ari horo wa guitiriria hwai ngomi citagirwo niki atiriri ni utana tariu uri mundu mutana ari ageika acha thi mundu riaga na aria andu aria those people you care about niguo na riu aria if I care about riu baba witu ni akuire na riu to baba witu ni akuire ri ni ndatigire kumwenda na tondu baba witu ni akundaga ri na akomete thi no ri ingimwira baba ni ndirakinyua no nawe ki kunda kindu ndehia naki tondu riu thi no ri orokira ri ati kuga ngomi riu andu aria ni ndonde ndatheka muno riu he mundu turari na mabici nake agetagwo Josephat so and so akinjira oi kanitha ka ngomi ngimuria atiriri we tondu ni uretwo Josephat no we muoyo kana ni akuire riu ni ritwa ria ngomi anyitha ngomi cia ruraya igaheo rwetaigetwo saints kwi muthure wi muoyo aria othe twitagwo tau nani ndiretwo Boniface we getwo uria getwo Kevin uria ungi getwo ria ringi andu acio me muoyo turamatugiria niki tondu ni tuya atiriri me muoyo through us ni kuriukia turariukia maritwa ki na tukeyohania na andu aku na tiagwi ni atiagwitu ingikiyohania na agwitu ri aria makomete ri ndehiria u tondu tariu ri aciari itu me muoyo ri megutura hindi ciothe riu makwa riu tigacio tutoya tene aria tuwi ri aguka itu to nginya guka itu ni akuire riu ni ndimumene tondu ni akuire
Ndirenda kuonania life is continued. Ni continuous. Utoro uturaga wikite atia? Uthiuruka ni cycle. Mundu ni aciarwo, akarerwo, akagimara, agaciarana, agakura, agakua. Agakua ri kana ringi ona imwe agaciarwo ringi. Katiguo twiga wona athuri makenete taru nginya cia Kristo ni ndiraciarirwo ni mwana wakwa ni ukandwara ri tukone mwakwa ni ndiraciarirwo. What is you are being reborn? Nigetha ona wakua ri ni ugatura ki? Ni ugatura muoyo. Koguo ri tuhe andu acio gitio ti ati ni ki ati ki riu ria kurekera thina uroka andu mena misimamo mikali na iyo niyo ndirageria kweheria ya kuga ati let us respect each other. Aria me unduire-ini ri ti oru na aria me ukristo-ini ri uria mekite ni guthi mathiete kirathi kingi ti oru. Bururi witu wa Gikuyu wina mbara, Mugikuyu akimena mundu uria ungi ni undu wa dini. Reke dini itie gutuika ya kuhuthirwo gutugayukania. Tondu menye religion is a very powerful tool. Religion no ihuthike gutuhurunja. Nigetha ithuĩ taru ndakuona ri handu hangwende ri tukanjia mbara ithuĩ wenyewe kwa enye na itari ndururikaga atia ndihuragwo na njugu meriko imwe kaba tunginyitana na tuheana itio nigetha uri urenda guthii kuria ni eki atia tiga kumumena bata ni aririkane atiriri ona athii kuu ri twakinya maundu ma muciini wa mu tondu raigwa mundu ungiru taru ritwa ria Gikuyu ria gwetwa kahenukwo wahenukwo niki na we ingigutwiria taru inje kujia gukwana raici ngukuonio nawe wi munduire na wi unduire-ini. Haya uyu ungi nake igwa ritwa ria Jesu ri akahenukwo wahamena mwarimu munene oguo niki ndari undu agwikite ndari kindu arakuma uri ekite ri is just teaching about principles of the world, the bigger world than gukira irima iria inyanjikire atia ngwirire. Koguo andu no mahote guikarania. The other thing ngikwire ni ndire watho njikite atia nyunite tondu hatire mehia maundu mau mothe ndagutariria watho kuga ni kwihia is committing a sin. There is no sin. Kugia na mucii ti sin. It's not a sin having a family. It's a blessing. Tukumenwo riu taru nie ndanyonaga riu aria aya ti andu a Kristo yange matire thina taru aria akuria Roma ri matiendaga kuigwa fatha ucio ni aratusambithia na mutumia ucio ti fatha kiria gituaga mundu fatha ti kwa kuhikania tono njage kuhikania open ri hikanie ki chinia karatiguo katutiguite scandals thiini wa makanitha na kuria kungi no njage kuhikania open ri hikanie chinia ya maji. Koguo nie kuga ati ni ndetikira ndirenda kuhikania open riri ndehiria gukorwo ati ndironania uyu niwe mutumia wakwa ni ona ndaheo matega turiaga na uyu na ciana iriku wanyita ucio ngi ndio yaheo maria nau no nie ciakwa ri nie mwategera na kiria waruta igongona-ini ri nie turiaga na uyu na ciana iriku ici ciaku ndio iriagirwo ku kana iriagirwo Daview kana iriagirwo Rainbow kana iriagirwo ku inyue ni inyue riu kimwe gwicokeria no umenye kuhikania ti undu ki kuhikania ni kindu gia bata muno na nie ni njui taru ndimoragia atiriri tondu hindi no igiuke kanitha yuge taru kanitha katho ithi ndona riu ni maranjia kuregeria kamba riu riria taru andu acio me misimamo mikari riria makoiga kuma muthiru fatha ni mahikania riu we ukaima kathore kito fatha ni mahikania ni kanitha gathia guthie tondu ni metikirio maundu maria me beyond us, let us leave them there. Let us focus on riu tugithie kurikiriria ri na ngucia ti mambura-ini ma Christmas na maya ni mambura maria hihi kana ni thigũkũ iria andu aingi makoragwo makimiyukia na andu aria aingi makoragwo hihi makienda kumenya ritwa Christmas riumanire naku no ngithikiriria andu aingi kana meciria ma andu aingi ri maugaga Christmas ti uhoro wari thiini wa Biblia na ni uhoro wakirehirwo o tore kugite ni wari uhoro wa western kana uhoro wa athungu ndiwe kana na ugi waku tutari atiriri Christmas was it ni uhoro wari ni undu biblical ka waumanire naku? Jojo uhoro ucio reke ngwire kihumo kiaguo ni uhoro uracoka miaka mingi muno thiini wa history tondu kiria andu gitumaga marimwo ni ku understand maundu ni kurigwa atiriri mundu ndanoka we waciarwo taru andu urona mundu urabatithirio ira kana mundu wina miaka 20 arabicana no uhoro wa miaka 100 wanyita ngiri 100 so no nginya umenye historically ri uhoro wa Christmas kana thigũkũ ĩyo waimire ku nguririkanie ni tukwaritie tukiaria uhoro wa uria kanitha yatigire gu persecute igituika powerful ni tondu wa thirikari yake ya Roma. Waririkana thirikari ya Roma ri ya thirari kanitha niyo yatekire over utongoria wa empire iriku iyo na koguo kanitha ngwirire yari na responsibility kuri a Kristo na kuri andu
othe andu mari tondu menye kuria Roma umenye mahoyaga ngai cia mihianano na koguo ri kwari na thiguku nene muno thiini wa bururi ucio wa Roma kana thiini wa empire ya Roma ya kungwagira ngai uria matamburite muno ngai wa riua God the Sun riua ngai wake wa riua na yakungwagirwo mweri 25 mweri wa December na thiini wa thiguku iyo ri andu mekaga maundu maingi muno mamanagi no those people are very immoral maundu ma gukomania maundu ma kuria nyama gwi nyua macohi gwi kama maundu mau mothe ma mehia maria makionekaga tari mehia no guo niguo mekaga atia makungwagira thiguku iyo and it was a very popular holiday riu ri kanitha niyo ya over yagirire gwika atia tondu kanitha niyo igitiini ri what was the right thing to do kunina thiguku iriko ugeru kuma umuthi tondu riu ithuĩ turatha mutigocoka gukungwira ki thiguku ino tondu riu ino ni ya mihianano na ithuĩ turahoya ki ngai uria mutura muoyo no riu ri weka uguo ri andu megwika atia mutikuhurwo na mahiga no menye andu aria ni oingi nigetha riu kuhonokio undu ucio ri kanitha na ugi wayo ikimenya aca uria tugwika ri thiguku ino tukumigarura tumihe aspect ya Kristo ikimigarura ikimera atiriri thiguku yanyu tutikumioya iguikara iri o hau no uria tugwika ri turenda kumufundithia atiriri riua riu muhoyaga ri tirio ngai no ni kuri muru wa ngai God the Son ya o wanyita Son ya o no cio niwe the Son of Justice juka ni waigua riua agihoto ucio niwe riua no wanyita na thiini wa ngai ucio ri niwe uciaritwo muthenya uriku koguo riu kuma umuthi ri thiguku ino yanyu turi mikungwagira no tutirigwetaga God the Son ya you ni God Son ya ti ngai riua ni ngai mwana wao wa ngai no riu ri maundu ma gikeno kia Christmas matiekire atia andu riu no riu ni makungwagira Christmas makaria makanyua magekenia ithe nduonaga mau nimo maundu maria mekireirwo muno gwikira nguo njeru guthi gucera gwika atia mekireirwo nginya muno gukira nginya witikio ate mwana wa ngai ni eka atia ni aciarwo tondu kihumo kiayo kiari gucembe maundu ta mariko macio koguo andu makoria atiriri undu ni biblical one thing no tuge wi thiini na nduriki tondu uria tuini atiriri kana Jesu ndaciarirwo he is a human in history koguo ni aciarirwo uria hekite ri hatigitaririo wega muthenya uria ekire atia aciarirwo na ithu tukioni mweri 25 no anyita mweri 25 ndakwira yarehirwo nigetha riri kanitha thithi wa wisdom yayo ri ikiona riu ri muthenya uria tugucenjia thiguku ino nigetha a Kristo mauhiukie tukuga atiriri Jesu aciarirwo mweri cigana 25 nigetha ifundithia andu not particularly ati niguo aciarirwo koguo biblically ti ati aciaritwo 25 biblically ri kayuri wona handu handikitwo December 25 thiini wa Bible ati niguo Jesu aciarirwo ithuĩ twandĩkĩirwo Jesu nĩ Maria agĩkinyĩrio horo okay nĩ egũciara kĩ mũhonokia and 9 months later agĩka atĩa ciana hatiĩrĩtwo atĩ aciarirwo kĩ no rĩu nĩ tondu kuo kanitha ndĩhĩtie kuga atĩrĩrĩ ithuĩ atwĩ nĩ aciarirwo na rĩu tondu tiramenyeka twiga aciarirwo mũthenya ũrĩkũ kuo yoraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ tondu nĩ yarehe ũhoro wa thigũkũ ya Jesu gũciarwo na nĩ yanina ũhoro ya wa thigũkũ ya pagans handu ha makũngũĩre rĩu ngai ũcio ya riũa rĩ rĩu makũngũagĩre ngai mũrũ wa ngai na nĩwe Jesu kuo nĩ ho thigũkũ yanyitanirio ũguo so ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ we need to take a center stage compromise is a must ũtũũro ũyũ ndũngĩhota kwĩyũmia tondu ta rĩu andũ acio mauga rĩrĩa agĩciarirwo rĩu agĩciarirwo rĩ mũtigĩtwĩre anyita no nginya he mũthenya ũrĩa aciarirwo it may not be 25th December but we know he was born na angĩkorwo kanitha in their wisdom yonire atĩrĩ nĩ tũfix mũthenya wa 25 rĩ no sawa no we ũngĩigua ndũgũkũngũĩra mweri 25 rĩ no ũcagũre mũthenya ũrĩa ũgwĩka atĩa ta rĩu rĩ niĩ njũragia atĩrĩrĩ ta rĩu mweri 25 rĩ riũa rĩkaima kũ do you come from the east and go to the west it is just a day like any other anyita muthenya ũkĩaga na ũgatuka ta ũrĩa kĩ o ta ũrĩa ũngĩ gũtirĩ atĩ kĩ ũrĩa rĩu wĩkaga rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũũhete that specialness guguo ta rĩu niĩ njĩraga andũ ona ta rĩu ũmũthĩ kwĩ mweri ũmũthĩ nĩ mweri cigana 18th ingĩenda gũ celebrate birthday yakwa ngũgĩ celebrate ona ndiaciarirwo ũmũthĩ nĩwanyita tondũ mũndũ nĩwe wĩtuagĩra maũndũ marĩkũ macio conclude
Haya. Nĩ ũguo? Haya, ikatiriri. Nena namba yaku ya thimu. Tuliki. Nĩ kwa yarĩkia kũrekodi? Nĩ kũrekodi? Haya. Na wĩna ihiga? Atigane nĩ nguoya gaka. Okay. Okay. Koguo tukirikia ngwenda gucokeria ngatho njokerie the entire crew ya Kuroria TV ni undu wa kamweke gaka mukihete nigetha njuke guku kwanyu hote kwaraniria na andu aria maragitwirorera ngimere kaundu kangi very special andu manjuragia ciuria nyingi riu fathari wiku fathari tukuona ko ici tutikwario mothe no nie ndire kanitha ni ndikoragwo handu ndiki kanitha ati kanitha ukuga tondu tutire turanjiriria kanitha itu is very young okay toguo ndakwira ni kanitha taru kanitha ici ingi cianjirio tene itu ni hindi rekire atia kuguo ni hindi turathi tu establish ite ni hindi turageria kumenya haria tuku establish thiini wa guku Nairobi no ungikienda kunyona ri ni ukungora kuria Kiambu okay kuria Kiambu hau hakuhi na Kiriti you find me there no uketwaraniria na makiria moguo ri on my social media forum ni ukungora kuria Facebook nditaga Boniface Bogwa Senior na ni day page itagwo Reverend Father Boni Charismatic Catholic Church ni ukungora hau na namba ciakwa cia thimu ungienda kunjeria WhatsApp ni 0720 662 431 0720 662 431. Thank you so much. Na twacokia ngatho nyingi makiria na niwe gwitikira ugiuka guku gwitu na kiuria kiria ingenda gukuria o kimwe tu na ni kana ni aca ungituka kanitha wa icingi kanitha cia maĩ maingi kanitha hihi ona kuria ni ngithiaga no ngihunjie ona thia muno ama missionary ni ndatrainetwo ta mu missionary koguo guthie kuu guothe as long as kuria ndirathi kwina andu a Ngai ni ngwika atia ni nguthie tondu ithuĩ ni ithuĩ ici njiraga andu makanitha ni politics kanitha ni umwe kanitha wao uria Ngai uria tuhoyaga Ngai uria mutura muoyo kana we unduire-ini kana we ukristo-ini ithuothe tumbitwo ni Ngai uriko we are just brothers and sisters koguo ni ona unginjita kwanyu ni nguka na hunjie ungitwo kuria kungi ni nguthie na hunjie the only thing riu we ni ukumenya tondu kuria ange mekuga will call him at his own risk ni ndukana njite henanie ni nguka njarie ma na meyo no igufebe kana iki atia age gufeba asante haya thank you muno mwirori witu tugukinya muthenya umuthi no nguririkani o ringi haha thiini wa comment section ni ngoda andike ciuria iria ungienda hihi Father Boni akorwo agicokia tugukorwo nake na giikaro ringi haha uguo tukorwo tukiandandura maingi megie Biblia tukorwo tukimenya atiriri maundu maya tukoragwo tukirwo thiini wa Biblia ri gwathiaga ate na mbere na ithuĩ tutagikuyu kana ithuĩ twita erori ri ni ate tungihota hihi gukorwo tugikorwo turi mwena wa Ukristiano na tutikariganirwo hihi ni uhoro wa unduire witu wa Ugikuyu amno akigwa ena wadanduku wa mandiko ena wadanduku uhoro wigie unduire witu na makiria nguririkani o ringi nitukumucokia haha na ciuria iria mukorwo hihi mwandikite thiini wa comment section koguo kirora video no andika kiuria giaku haha na ukorwo hihi agicokia mitambo-ini tucokie ngatho nyingi makiria na nguririkani guku gwa Kuroria TV na muhia wa maingi tuguthi na mbere tukimwira Merry Christmas and Happy New Year.